Na thengia wa thirikari nene kũrekereria ciringi birioni 2.5 nĩguo gũtegetũra thirĩ wayo kũrĩ arutani a thukuru cia university. Wa gatatũ, mĩhang'o ya gĩthomo makĩria ma university 41 gũkũ bũrũri-inĩ ĩrũgamire ka thutha wa arutani kũiga mĩro yao thĩ. Our salary is pegged on student fees. At the same time, you people write circulars to universities to allow them to study for free. So you want us to sell chalk? Arutani arĩa twaranĩirie nao kuma kaunti-inĩ cia Nyĩrĩ, Kirinyaga, Narok, Nakuru na Nairobi maugĩte thirikari ya President William Ruto ĩkoretwo ĩkĩmahe tu ciĩranĩro itakinyanĩirio na kũmauha nĩguo macoke wĩra, no macoka ritho na rĩu. Kwĩna ka document karathiũrũka social media atĩ tuge atĩ kwĩna mbeca, no nginya twĩtĩkie mbeca ciakinya bengi ũrĩa process ĩrĩa ĩhũthagĩrwo tũhũthĩre ĩyo. Gũtirĩ wĩra ũkũrutwo thĩinĩ wa university ĩno o nginya hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩkaneana mbeca iria ci citũ, na twathwo nĩ anene aitũ arĩa me Nairobi tũcoke wĩra nĩ tũgacoka. Don't consume promissory notes, we consume money. If there is no money, then there is a strike. If the government wants to avert the strike, you release the funds. Nĩguo macoke wĩra, arutani aya marenda thirikari ĩrĩhe thirĩ wa ciringi birioni 7.9 ta ũrĩa maiguithanĩirie ngirimiti-inĩ ya mwaka wa 2017 nginyagia 21, na oho ĩrĩhe mathirĩ ma ciringi birioni 5.46 ta ũrĩa maiguithanĩirie ngirimiti-inĩ ya gũcoka wĩra ya mwaka wa 2021 nginyagia 25. Na igũrũ wa mothe, thirikari na arutani maikare thĩ macenjanie meciria, mathondeke na mahetũkie ngirimiti ya mwaka wa 2025 nginyagia 29. Yet again, the government has reneged. We as workers have been patient. This is going to be the third month. If that money is not paid, hawa wafanyikazi hawarudi wapi? Hawarudi. Hawarudi. Arutwo a university rĩu matigĩtwo magĩtubĩra ndia-inĩ ya kĩriga ĩgiĩ rũciũ rwa gĩthomo kĩao, kuona gĩthomo kĩao gĩkoretwo kĩihũirwo nĩ nduma kuma kwaga na gũcerithĩrio kwa ngombo cia HELB, na rĩu mũgomo wa arutani ao kaĩ magathoma rĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩtonga wa Wambũi.